Uhoro wa gutigithio wĩra kwa arutani 700 JSS ni undu wao kugomera wĩra makienda thirikari imandike mawĩra biũ handũ ha kandarathi ni uthiĩte na mbere kumenererio. Mũmbunge wa Kipkelion ya irathĩro akiuga ikinya rĩrĩa TSC itikihoto. Ningependa kusema kwamba hii mambo ya JSS, the constitution allows bikari. So kama ina allow hawa vile Jeponya amesema walikuwa naenda wakirudi kuja kufundisha. Hata kama wakufundisha tusaidie hawa. Mĩario ya mũmbunge ũyũ nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani kĩa NAT o gũkũ Kipkelion ya irathĩro akiuga arutani aya matiabatiĩ gũtũngio iherithia ta rĩrĩ. Action by our good employer, Teacher Service Commission, to terminate the services of our young teachers was not done in good faith. This is because the same teachers could even go demonstrate in the morning, and in the afternoon they were with the children trying to support them. Atongoria a KUPPET rũhonge rwa Kericho matitigĩtwo na thutha mateta-inĩ maya magĩũkĩrĩra mũrũgamĩrĩri wa TSC Kericho nĩ gũkorwo harĩ arutani 700 arĩa matigithĩtio wĩra 164 ao nĩ akuma gũkũ. 164 out of 700 in the whole country. What is wrong? Is Kericho teachers not people's children? Which heart do you have that you wake up in the morning and 164 are down? Most of those teachers replied to the show cause letters. Most of those teachers reported immediately to school. They were present for the retooling 100%. Gukorwo TSC itigithĩtie arutani aya mawĩra thutha wao gũkorwo macoketie marũa marĩa mandĩkĩirwo magũtarĩria gĩtũmi kĩao kwaga gũkorwo mawĩra-inĩ nĩ ũndũ atongoria aya marauga andũ agĩrĩire na ũguo marenda TSC mamacokie wĩra. Once somebody has been issued with a show cause letter and the said person replies the show cause letter, then the procedure of terminating the services is very clear. So Mheshimiwa, what we are asking you, and we believe in you, is that let us not have even a single teacher awe amefutwa kazi. We really condemn this, and we ask our commission to take it up and to consider that step, to cancel all the termination letters and bring back the JSS teachers to school. These teachers are few. They have done a lot of work in their stations. They have gone through a lot of difficulties. They have persevered the storms. They have stood up strong. The best thing you can do is just to confirm them. Harĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 655.6 iria igaĩirwo rũhonge rwa gĩthomo bajeti-inĩ ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, ciringi birioni 13.4 nĩcio ciendekithĩtio kũhũthĩka kwandĩka biũ arutani 46,000 a junior secondary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.